Ndirakwĩria murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwathi na ndirakunyita ugeni tabarĩra-inĩ itu muthenya wa umuthi ni ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ koretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũka-follow kana ũka-like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Ndirakwĩria murata na muthikiriria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ watũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ kuma ibuku-inĩ rĩa Ayubu mũrango wa gatatũ. Ayubu mũrango wa gatatũ nĩ ibuku rĩa maithori, nĩ ibuku rĩa kũgirĩka na nĩ ibuku rĩrĩa rĩonanagia ruo rwa Ayubu. Ririkana kũmarĩa atharĩkĩirwo nĩ ngoma nĩ hĩndĩ arahingũra kanua gake kwaria ũrĩa araigua ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Gaka nĩ kahinda gake ga kwĩitũrũra. Arawicina rĩkoro ndiaciarirwo, araria ũrĩa maũndũ mahana atekũhithĩrĩra, arairia ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Ira nĩ tũronire akiuga narĩ korwo nĩ gũkua ndakuire, narĩ korwo nĩ gũkua ndakuire rĩrĩa ndaciarirwo. Ararongera gĩkuũ tondũ nĩ arona ta hakoragwo na ũhurũko thĩinĩ wa gĩkuũ. Maita maingĩ nĩ tũkinyaga hau tũkona ta hihi gĩkuũ tarĩ kĩo gĩngĩtũhe ũhurũko. No njĩtĩkĩrie njuge atĩ kĩhurũko kĩa ma, my brother na my sister, no tũkĩonire thĩinĩ wa Ngai, no tũkĩonire thĩinĩ wa wega wa Ngai, no tũkĩonire thĩinĩ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ nĩ thĩinĩ wake tu tũgĩaga na ũhurũko. Nĩ ibuku rĩa maithori na Job 3 nĩ rĩratuonia ũndũ ũmwe atĩ nĩ possible my brother na my sister gũkorwo wĩ strong no ũrarĩra. Ndiramenya nĩkĩ gĩatũmire Ngai ombe maũndũ ũguo, no the fact that nĩ ũrarĩra na nĩ ũragirĩka ti kuonania we weak. Maita maingĩ nĩ tũgeragia kũhithĩrĩra maithori, tũkageria kũhithĩrĩra ruo rũrĩa tũrahĩtũkĩra kana menya marĩko na kũgirĩka kũrĩa tũrĩ naguo, tũkariganĩrwo atĩ Ngai endaga ũma ũrĩa umanĩte na thĩinĩ. Noguo nĩguo Ayubu areka. Maithori na hinya no itwarane hamwe. Ari mundu endete Ngai, ari mundu mũrũngĩrĩru, ari mundu mũthingu, no reke ngwĩre ũcio gũtiagirire arie ũma kana agirĩke na ite maithori marĩa marĩ thĩinĩ wake. Ndĩraririkana ũhoro wa ciugo ciaririo nĩ Daudi no ibuku rĩa Thaburi 42 mweri wa gatatũ. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ndĩraga mũthenya na ũtukũ, irio ciakwa no maithori tu, hingo ciothe thũ ciakwa inyũrũragia ikĩnjũragia atĩrĩ, kaĩ Ngai waku akĩrĩkwo. Daudi ũrĩa woragire Goliath na arĩ mũthamaki araiga ndĩ na hinya, yes, no ndũraga na maithori. The fact that nĩ ũrarĩra onokorwo hihi nĩ onekanaga ta wĩ hinya, onokorwo wĩ mũtongoria, nĩ ũrarĩra wĩ mũthuri na family yaku nĩ wonaga nĩ ũrarĩra Ngai, ti sign ya weakness. Hihi tokorwo hinya witũ rĩ umaga maithori-inĩ. Na rĩ mũndũ oigire atĩ tũngĩturia maru mbere ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra tũturie maru mbere ya mũndũ. Tũngĩtuĩka kũrĩrĩra Ngai gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra tũrĩrĩre andũ. My brother, my sister, nĩ hawonaga maithori tarĩ andũ arĩa ahũthũ, ma andũ arĩa weak, andũ arĩa matangĩhota. Aca, hinya na maithori nĩ itwaranaga na Ngai nĩ understandaga. Noguo nĩguo Ayubu areka. Rĩrĩa arawicina rĩkorwo nĩ kũhuna ndahunire handũ haciarwo nĩ maithori. Rĩrĩa aigana rĩkorwo nĩ gũkua ndakuire na rĩkorwo ndianyitirwo kana ngĩongithio nĩ maitũ areke ngue, nĩ maithori araita. Na reke ngwĩre araria ũma ũrĩa araria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wake, tondũ hinya na maithori no itwarane. Ino korwo maũndũ mega no nĩ harĩ ũndũ ũrakũgia na ti ũru gũthiĩ mbere ya Ngai no gaturia maru no kamũrĩrĩra, tondũ nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ, nowe ũteithio witũ. Ndatũmbire nĩgetha twĩke maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũrĩ aika, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũtũra. Aca, atũmbire nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nake. My brother na my sister, nĩ ha Ngai arakwĩra wĩitũrũre, tiga kwĩgirĩrĩria. Rĩra mbere ya Ngai, neana ngoro yaku mbere ya Ngai, ario ndũra wĩ thĩinĩ waku. Nĩho ngiragia kũbĩhĩbu nĩgetha andũ matikone ta wĩ weak, tondũ andũ monaga maithori ta matwaranaga na weakness. Wĩitũrũre mbere ya Ngai. Na reke ngwĩre mũkũmbi na mũkwendi
nĩ egũgũteithia na nĩ egũkuonekanĩra tondũ nĩwe Ngai wa mũtũrĩre witũ. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa hinya witũ nĩ gũtũririkania atĩ maithori mationanagia tũ weak kana hihi makonania ta tũtarĩ na hinya, na maithori na hinya no itwarane. Ayubu arĩ na hinya tondũ nĩ agwĩtĩkĩtie no nĩ arerire na kũrĩra gũtiamwonirie atĩ arĩ mũhũthũ. Tũteithie ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra na ũhoro wa gũkaga mbere yaku twĩ na ũma na twĩkage maũndũ, twaragie ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ witũ na tũgakwĩra maũndũ ũrĩa kũhana tũtekũhithĩrĩra. Thengiũ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Jesu Kristo tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na nĩndakena ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe nani. Ririkana maithori ti makuonania atĩ wewe weakling asa tokorwo nĩ hinya witũ tũhana ta ciana cia Ngai. Nĩngwetera wĩkĩrathimo na asante sana nĩ ũndũ wa time yako. Thank you. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.